Thutha wa mbura gũkorwo ĩkiura kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu, mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩ na ũruru wa irio na mĩmera mĩingĩ nĩ hĩndĩ ĩraruta kĩro, mbembe gũthuka na mĩciri ya mboco ĩkĩyarĩra, kuonania atĩ arĩmi marĩ na matanya ma gũkorwo na bũthi wa irio. Andũ aingĩ nĩ mahotete kũrĩma na Ngai nake nĩ akoretwo agĩcikũria kũringana na ũrĩa andũ makĩhana, na no njũĩ no megũkĩgetha ona ũngĩrwo mationire bataraitha ĩyo. No ataaramu a ũrĩmi maratarĩria atĩ kwahoteka magetha mage gũkinyanĩra, amu arĩmi aingĩ matiahandire na bataraitha nĩ ũndũ wa thogora wayo, na ĩrĩa yarutĩtwo nĩ thirikari na thogora mũnyihie ndĩamakinyĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwahoteka gũkondaga kweri atĩ mĩgũnda ĩna mbembe, no maciaro marĩa mariuma thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno megũkorwo marĩ thĩ mũno. Amwe mahũthĩrire thumu wa mahiũ kũhanda, na ũguo mĩgũnda yao ĩrĩ na ũnoru mũiganu, na angĩ makĩhanda tu nĩguo mbura ndĩkorĩre thĩ, na ũguo ũkĩona mĩgũnda yao ĩrĩ na ũtiganu na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ndahandire gũtige kũũra gũikare ũguo gũtige kũũra tondũ ndirĩ na hinya wa bataraitha. Na mbura ĩgĩũka nginya bataraitha tũtarĩ tuona. Rĩu tũkĩona tũhande ũguo, no ũrĩa warĩ na hinya nĩ anyagirie kanini mũgũnda. Nĩ ũndũ wa ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩbangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 30 kũgũrĩra arĩmi bataraitha nĩguo mahote gũkagĩa na magetha mega. Tumetumia over almost 30 million kutununua fertilizer ya top dressing yenye in the next 2 weeks tutakuwa tumepea wakulima wetu in Kiambu. Harĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, thirikari ya kaunti ĩkiuga atĩ ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa ndereti ya ũrĩa thirikari ĩngĩambĩrĩria gĩthĩi kĩa irio cia mahiũ nĩguo gũthondeka irio nginyanĩru ikĩro na itekũhũthĩra mbeca nyingĩ. Iko in the process ya kufinalize mpangilio ama mkataba ya kusikizana na university yetu hapa ya Jomo Kenyatta University, tuone vile tutaweza kusaidia wakulima wetu kuhakikisha wanapata chakula yenye iko na bei nafuu. Arĩithia a mahiũ ma iria na ngũkũ cia matumbĩ makoretwo makĩherithĩka ona kũnyihia rũru nĩguo mathabu mao ma ũrĩmi maiganane. Ũndũ ũcio mangĩkinyanĩria no tũhote ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrĩma irio makĩria na kũgĩa na bũthi, na nĩgetha ona irio cihote gũcoka thĩ na andũ mahote gũkorwo magĩkinyĩra thogora wa irio cia thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.